Haya mwiroreri wa Kameme TV, nĩ mwĩhoko witũ mũthenya waku wa Sunday uma mũthenya mwega, na rĩu haha nĩho tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Karibu sana na ndũgagĩthiĩ haraya, tondũ maũndũ marĩa tũraria no marĩa marekĩkire kiumia kĩu kĩrahĩtũkire. Kiumia kĩu kĩrahĩtũkire, maũndũ marĩa tweragwo nĩ magekĩka nĩ maragekĩkire. Tũrehũgũraga o twehũgũra, tũkaigua muma nĩ ũkũnyuo o twaikaranga, no mũhaka twĩhĩtithio, muma wĩ riko nĩ gũkarangwo arakarangwo, muma wĩ hakuhĩ kũihũrwo. Muma nĩ mũhĩu. Muma nĩ mũhĩu, no rĩu nĩ ũrakĩhĩire na ũrakĩnyuo. Na amwe arĩa makiugaga marĩ mũhari-inĩ wa mbere mũno kuga no mũhaka makorwo me kĩharo-inĩ kĩu kĩa Uhuru Park matinakĩoneka. Maya nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Ndĩ na mheshimiwa Gakuya oro rĩngĩ, na tũgakena mũno, mheshimiwa, nĩ gũkorwo nawe. Karibu sana. Asante sana. Yes, kwĩna atĩa? Kiumia kĩu gĩkoretwo gĩ kĩega? Ti gĩthũku, tondũ ona mumo wakĩnyuo gatonya wa mbũngwe rĩ, tũtionete maũndũ atĩ matũmĩte tũkorwo tũkĩhaũka. Andũ manyuĩte muma na magathiĩ o academy kũrĩa mamenyerete. Koguo ndeciragia baba ekũrara State House, no rĩrĩa ndonire arara kwa inda rĩ, rĩu ngĩrigwo muma ũkugaga atĩa muma. Okay, na wakiri Harrison Kinyanjui, kwĩrwo atĩa, wakiri? Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Yes. Bwana Gatonye na mwĩrori wa Kameme TV harĩa arũma, ndakũgeithia. Na kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega mũno, na nĩ ndĩrathekire mũno. Nĩ ndĩronire sarakasi ici, vionja ici cia andũ a Koigi na NRM general wao Mĩguna arathiĩte kwĩguna hau muma-inĩ ũcio, no nĩ aragĩtharĩkĩirwo na watho ũrakĩoya mũkondo waguo. Nĩ ndĩrakenire mũno kuona thirikari ona nĩ yatua itua rĩa kuga atĩ television station ici irathiĩ gwakĩrĩria ngũĩ ĩyo ĩracoretwo hau. Na nĩ onire Cairoko wao ararũgamĩte harĩa thutha he mũnyui ũcio wa muma njorua ĩyo yao, Cairoko ũrĩa wao etagwo Wanjigi. Rĩu rĩ, nĩ ndĩrakenire mũno kuona atĩ thirikari nĩ ĩratigithirie maũndũ mau, na nĩ maramakire mũno mona thigari itinamatharĩkĩra, thigari itinathiĩ atĩ nĩgetha herwo tear gas nĩ yanyugutwo kũu. Rĩu o maraharagana, na nĩkĩo ene ao angĩ ao maronire atĩ ĩhĩ, rĩu tũtingĩona gĩtũmi, rĩu makegwatia ti bodyguard na korogoco. Rĩu nĩndĩrakenire mũno kuona thirikari nĩ yarũgama ũrĩa yagĩrĩire. Haya, tugeithio nĩ mheshimiwa Koigi wa Mwere. Onawe karibu sana, mheshimiwa. Nĩ ngatho Na mũno. ngĩhoka kiumia gĩaku Gatonye. kĩega, na rĩu tũkwambĩrĩria nawe nĩgetha ũtwĩre Ũrĩa ũgĩtũgeithagia kũrathire ũkĩũthiĩte na atĩa. mbere, nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩ Uhuru Park, tondũ ona arũmĩrĩri a NASA o enyewe mainũkire matietĩkĩrie gũkorwo kuo. Marakarĩte mũno, ona amwe nĩ manyugutaga indo harĩa jukwaa-inĩ, tondũ ũguo tiguo merĩirwo. Yes. No mekire iteraba. Rĩu Atĩrĩrĩ, magĩkora thitima reke na- nyambe njuge atĩrĩrĩ, ngeithie mheshimiwa, tondũ ngoretwo ngĩmũigua ndeto mohoro-inĩ atĩ nĩ aingatwo kamĩtĩ. Nĩ kamĩtĩ ĩrĩkũ ĩyo ũraingatagwo kuma? Ya broadcast. Kamĩtĩ Ya ona ndirĩ mũingate nĩ broadcasting. mũndũ. Gĩtĩ nokĩo ndatunyirwo gĩa chairman. Ĩĩ, na ũgĩkwo wega. Ĩ, na no wega. Tondũ rĩrĩ- Tondũ ingĩgaga ũru nĩ ingĩcokagĩrwo. Nĩyo niĩ ndĩ mũgĩkũyũ, nĩ njũĩ Tondũ rĩrĩ, cingĩgaga ũru. Gũkũngũĩra ũrakũngũĩra. Tondũ haha no ndakwĩrĩire, ngĩkwĩra history nĩ ĩcokagĩra. Ngĩkwĩra kwĩ hĩndĩ ndarĩ chairman wa PAC, ngĩhĩtwo ta thwariga, ngĩrutwo kuo ona thurĩtwo nĩ andũ, gũgĩkwo ithurano icio nĩgetha ngeherio. Rĩu rĩrĩa ndĩraiguire mheshimiwa Gakuya nĩ ahĩtanĩirio na angĩ na akaingatithio kuma chairman wa kamĩtĩ ya mbunge, ndĩrona kweri andũ arĩa materutaga kumana na history no nginya makamĩcokera, na ĩyo nĩ ĩrecokerire. Korwo warĩ mũndũ wa kũrũĩra kĩhoto, mheshimiwa, kĩhoto kĩu gĩtingĩretĩkĩrire wĩkwo ũrĩa ũrekirwo, tondũ hetwo ũthurĩtwo nĩ andũ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtĩo. Ũramũcinũra? Aca, ndiramũcinũra. Ndĩrakĩmũcinũra nakĩ? Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ mamuma nĩ ũra nĩ Ona ũtanakĩra ũrakĩnyuirwo. njuge atĩrĩrĩ. Nĩ ũrenda kwaria? No no we ndũĩ no ndeto iria ciaku wagĩtenderio nacio ũcio ũrenda gũcokia mũgui ũtanakĩhora. Ũtanahora. Njuge atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ ugaga mũhari angĩendagiragia gũkĩ, koguo ona ũngĩkĩrwo marikũ no kũrĩ One, cira nĩ ũcio, cira nĩ ũcio, mheshimiwa, na hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩra hĩndĩ ciothe. Kũrĩ na nduma, kũrĩ mũthenya. Hĩndĩ ciothe ũkamenyaga kĩroto, kĩhoto nĩkĩo njata ya gũtongoria mũndũ Hatirĩ ũndũ. Matukũ-inĩ marĩa egũkorwo arĩ thĩ ĩno. Rĩu rĩ, tũgĩcoke harĩ ũhoro Yes, wa, tũcoke wa, ũhoro wa ũyũ. muma. Mbere njuge nĩ ndakenire mũno niĩ mwenyewe nĩ kuona atĩ ona muma ũcio ũkĩnyuithanagio wa mabebe-inĩ, kana warĩ wa mabebe-inĩ kana warĩ waku, njuge kĩndũ kĩmwe kĩangenirie nĩ atĩ gũtiarĩ mbara. Nĩguo. Mwena wa thirikari ndwarutire mbara, na mwena ũyũ ũngĩ ngwĩciria nĩ macirĩte, hatirĩ mũndũ wokire na ihiga kana kĩndũ angĩikĩria ũrĩa ũngĩ. Hau tũtiũĩ. Ngĩona piũ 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 thayũ nĩ kũimwo ũimagwo mweke, no ũngĩheo mweke no woneke, tondũ nĩ tũronire andũ acio marĩ aingĩ mũno na thirikari ndĩarĩ nyinyi na matietĩkĩrire kũrũa. Rĩu korwo ũguo nĩguo tũngĩcira ũhoro wa kwandamana rĩrĩa tũtarakenio nĩ ũndũ rĩ, kũngĩthiĩ nywee wega biũ Kĩnyanjui. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mumo ũyũ wanyuirwo rĩ, ndiũĩ nĩkĩ kĩra andũ a Jubilee ta Gakuya na Kĩnyanjui maranegenio nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Gatonye, tondũ mumo ũyũ rĩ ndwarĩ muma wa ma ũngĩũrora wega, tondũ muma wa ma rĩ, na president ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthurwo nĩ muma wa ma rĩ, agĩrĩirwo kwĩhĩtithio ta president wa Kenya. Ũguo nĩguo gatiba ĩkuga. Ndagĩrĩirwo nĩ kwĩhĩtithio ta president wa andũ. Koguo koguo nawe Rĩu hakwa koguo nawe mwenyewe nĩũretĩkĩra, nĩtawetĩkĩra rĩarĩ Conrad. Yarĩ Ti drama. Conrad, Yarĩ drama. ti Conrad. Nĩ taguo woiga. Aca, ũrĩa ndĩrauga nĩ Nĩguo wauga. atĩrĩrĩ. Kuga ti wa ma rĩ, nĩ drama. Mũtikĩreke ngĩheane. Ndĩrauga, niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ndũke ũrĩa ndonire contradict mumo ũcio, tondũ tamba oiga ti ũtige. wa ma, ndũke contradict. Ũndũ wa mbere, ndũkĩreke njarie. Yeah, no. Ndauga tondũ nĩ njũĩ wona mwoka kwaria rĩ, mũgũka gũtũhe ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũnyitwo, ũrĩa andũ marĩ imaramari, ũrĩa andũ marĩ kĩ, nĩ njũĩ nĩcio mwetereire kwaria. Ndĩrakĩra gũkĩmwĩra atĩrĩ, haha hatirĩ watho waunirwo, tondũ gũtirĩ president wa Kenya wanyuithirio muma mũthenya ũcio. Kwanyuithirio muma president wa andũ. Ako. Na A ona bũrũri. ũmũthĩ rĩ, A bũrũri. ona ũmũthĩ rĩ, niĩ no thurwo, no nyue muma wa gũtuĩka president wa Nyũmba yako. Nyũmba yakwa Igwa wa Mwere. Ũragĩtĩte Gũtirĩ mũndũ andũ ũngĩnjũria. Matarania. Reke tũthiĩ Na gũtirĩ mũndũ Kĩnyanjui kanya ũngĩnjũria. rĩu. President, rĩtwa president rĩ, rĩrĩa rĩ, ũrĩa, rĩrĩa rĩho rĩ, ti rĩrĩa rĩarĩ kuo hĩndĩ ya Moi. Tondũ hĩndĩ ya Moi ũngĩagwetire president, wĩte president. True, ona thaa ici Nĩwekĩrwo tũkĩrĩ na thĩinĩ straight. president wa Maraga no Ona kĩama. One, True, okay. Maraga nĩ president, Yes. Court of Appeal nĩ ĩkoragwo na president wayo. Koguo president wa andũ, mũndũ atuĩtwo president watho wa andũ ndarĩ watho aunĩte. Kerĩ, okay. mũndũ wĩhĩtithĩtio nĩ mũndũ ũngĩ tiga jaji mũnene kana mũnini wake, muma wake ndũngĩtuĩka nĩ mũkinyĩrĩku. Okay, tũhe Thaa ici, wakiri. amba ũtige oro ũguo nĩgetha amenye muma wama wagĩrĩirwo nĩ kũnyuithanio gatagatĩ-inĩ ga thaa 4 na thaa 8, no ũyũ wanyuithanirio thaa 9. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, Koguo gũtirĩ watho wainirwo na njĩra nguhĩ. President wa andũ rĩ, ndathire State House, no anga agĩthire State House. Aguthũkire gwake. President wa andũ rĩ, no anga augire nĩwe mũnene wa mbũtũ cia Kenya. Nĩwe Nĩ augire nĩwe mũnene wa thirikari ya NRM. Kenya. Rĩu rĩ, kĩrĩa mũngĩkorwo mũkĩmũria nĩ kĩ? Okay. Na ndaunĩte watho Aya, wanyu. reke tũigue. No mũkorirwo kĩndũ kĩrĩa mwĩna bata nakĩo, tondũ angĩkorwo ekire mũcemanio ũcio na athondekire mumo ũcio nĩgetha acokanĩrĩrie andũ ake rĩ, na acokanĩrĩirie andũ ake na njĩra ya thayũ rĩ, Aya. nĩkĩ kĩramũneenia? Wakiri, ngwenda kũigua Koigi nĩ ndamaka mũno. Wamakio nĩkĩ? Nĩ waumire ODM. Kamũria kana nĩ arĩ Ndĩrakwĩra kĩharo. atĩrĩrĩ. Kamũria kana nĩ arĩ kĩharo. Niĩ kĩndũ kĩrĩa Warĩ kuo, warĩ warĩ kuo. Ũcio ti thĩna wanyu. Kĩndũ kĩrĩa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ. Reke twarie ma. Ndakorwo ndera- Hakinyĩte handũ Ambotige, gũkũ. Reke ambotige, ndĩkie. ambotige, Nĩ ndĩrenda nĩ rĩrĩ. kĩũria ndakũria. Ndatiga o no hĩndĩ ndarĩkia kwĩra mheshimiwa Ndũkĩreke na niĩ atĩrĩrĩ, njokie. atĩ maica-inĩ maitũ kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩhoto. Aya, Nĩ kĩndũ rĩu rĩ, gĩtagwo ma. rĩu rĩ, Nĩwaigua? Koigi hena Na rĩu thĩna rĩ, haha. angĩkorwo inyuĩ no mũnjĩre njuge thaa ici nĩ rũcinĩ rĩ, Atĩ nĩgetha nduĩke ndĩ wa nasarĩ mũkorwo mũkĩnjĩra atĩa? Wakiri reke tũ wakiri Koigi kanya. hakinyĩte handũ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ tũkagĩa na gĩkundi kĩa andũ marehĩta atongoria na we nĩ ũingĩrĩte gĩkundi-inĩ kĩu gĩkahana ta gĩa tumuma tondũ mahari ĩrũgamĩte nĩ atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũrenda atongoria a kũrehe maendeleo a kũrehe mũtũrĩre ũrĩa ũgũtũguna rĩrĩa mũtongoria ũcio wanyu njorua ĩyo wĩtagwo Raila ekuga atĩrĩrĩ nĩ ahotanire gĩthurano mweri 8 koguo rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyua muma wetaũ eta mũtongoria wa bũrũri wa Kenya nake Kalonzo akĩrũgama akiuga gũtirĩ mĩario tũgũkorwo nayo rĩu nĩ kahinda nĩ gakĩru mweri 30 mweri wa Januari wakĩra tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa mbara ta Somalia rĩu rĩ mwaragia mũrũgamĩire ha atĩ nĩ bũrũri wa Kenya mũraria ti carakaci cia gũthiĩ gũthekia andũ ona mũndũ ũcio wanyu athire akĩhĩtithia rĩ Atĩrĩrĩ, ndũkereke ndĩkie nĩ ndakira akĩhĩtithia waigua rĩtwa rĩake rĩ areita Odinga Odinga ti Odinga ta thiĩ ũrore clip ĩyo rĩngĩ wega kahora ũkamĩpost ũkamĩcokia na thutha ũkamĩpost Ndĩragĩkwĩra atĩ- reke ngũrĩkĩrie Kwĩ mũndũ wĩtagwo Odinga. Odinga. rĩu nĩ kuondereka atĩrĩrĩ Angĩkorwo gũtikĩrĩ mũndũ wĩtagwo Odinga rĩ. reke ndĩkie point yakwa ndĩraigua ũguo nĩ ũndũ wa kĩ mũthingi wa mĩario nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wanyu nĩ kũhenereria arahenereria gĩkundi gĩkĩ gĩake atongoretie ndũkĩreke ndĩkie Akĩgirĩtio Ndũkĩreke gwĩka ndĩkie. ũguo nũ? Reke Nĩkĩĩ ndĩkie. gĩkũmũgiria? No rĩrĩ Nĩkĩĩ kĩramũgiria? Rĩu nĩ mwagire gĩa Ndũkĩreke. kwaria. No angĩkorwo ũguo Ngwenda rĩ. gũkũria atĩ Kenya Njui angĩkorwo watho nĩ waunirwo rĩ mũthenya ũcio rĩ na thirikari ĩkuo kũgitĩra uni wa watho rĩ ũrĩa thirikari ĩngĩmenya atĩ Gakuya nĩ abangĩte gũthiĩ kũiya bengi na mathaa maigana mathaa mana ĩthiĩ hau ĩmweterere aiye aingĩre hau aume na mbeca na ikunia mage kũmũhaka moko Reke ngwĩre. no ũkorirwo mbeca icio Ĩhĩ. nĩ cia Gakuya Rĩu Na ũhoro rĩu ũtarĩ, reke ndĩkie, ndauga ũguo reke ndĩkie tondũ wa point rĩrĩ, ĩyo. ndauga ũguo Nĩgetha tondũ wa mheshimiwa rĩrĩ arie. Yes. tondũ haha Point nĩ ĩrĩa tũrerwo ngugaga watho rĩ. nĩ waunirwo na muma no warora rĩ thirikari yarĩ kuo yarĩ kĩharo-inĩ kĩu yaregire kũgirĩrĩria nĩkĩ watho ũcio ũkiunwo Reke ndĩkie point ĩrĩa nyuma nayo mheshimiwa point Ta ĩrĩa njĩra ngwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ Gatonye, ta njĩra. njorua ĩno yao rĩ ĩrahenereria Tigana na gĩkundi ũhoro wa gĩkĩ kĩao njorua. Rũmĩrĩra kĩhoto. Mendaga ngũĩ ĩtuthũke nĩgetha ngũĩ ĩyo Na ĩthiĩ thirikari na mbere ndĩkĩgirĩrĩrie. ĩndikĩru nĩgetha Shairoko rĩu ahote Na thirikari ndĩkĩgirĩrĩrie. Ingĩrai harĩa mĩario-inĩ. Thirikari yagĩrĩirwo atĩrĩrĩ Gatonye tũngĩaria ma thirikari ĩngĩmenya Koigi wa Mwere nĩ arenda kũragwo nĩ andũ ana na mũbango ũcio nĩ mũbangĩku biũ na Koigi arĩũragwo thaa cigana ũna thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũtũma thigari ciayo mahinda ithaa kana nuthu thaa mbere ya mĩkora ĩyo kũingĩra nĩgetha ĩgirĩrĩrie niĩ kũragwo. True. Reke tuge mheshimiwa. Ndå rä u show ĩno tuĩkaga ya koigi rĩu tũgatuĩka spectator. Rĩu mwatuĩka spectator nĩkĩ? Rĩmwe twĩtĩkagĩria Na ndĩramwĩra angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũkĩrekereria njũragwo rĩ mũngĩcoka muge atĩa? Mheshimiwa, wĩ jukwaa-inĩ. Koigi wa Mwere niĩ reke nyambe njerekere mũthikĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ wega nĩathikĩrĩria Koigi na ndathikĩrĩria Koigi statement yake harĩa ĩrũngiĩ no na niĩ rĩ Gatonyo wa Mbũguo ndĩ ũndũ nguga njuge atĩrĩrĩ mũndũ kũhe Odinga mweke wa gwĩka ũrĩa atũraga erirĩirie gwĩka wa mbere nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na ngĩririkana ndĩ haha ndoigire atĩ mũndũ ũcio tondũ atũraga atũraga erirĩirie. oigaga mbu atĩ nĩ Cira ngwĩyũraga nĩũthũkire. atĩ nĩ ngwĩyũraga reke ngwĩre kwarĩ bata mũno mũthenya ũcio kũmũnengereria kamũkanda ecurie mũthuri ũcio tondũ rĩrĩ teũrie Gatonye rĩu harĩa tũngĩkinyĩtio nĩ Raila thaa ici atĩ korwo nĩ aigĩrĩrĩirio andũ makĩhũrwo na andũ na mbarathi na tear gas na andũ gũti rĩu angĩrehwo tũra aroka na kĩũndũ kĩngĩ maitĩ nĩguo kĩrĩa kĩngĩrĩ njĩra nĩkĩo kĩngĩhana ona gĩtirĩ kĩoneka koguo rĩ akorwo kũrĩ andũ mathirire kabuti etagwo Raila na timu yake acio mainũkire me totally Raila flat. nĩathirire. Tondũ rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ akwĩra andũ moime Mombatha moime Gĩthumo moime kũrĩa kũngĩ mate mũthenya mũgima macinwo nĩ riũa Uhuru Park macoke makũre ona matiamenyire kana kuma ceremony ĩgũthiĩ Kuma. 10 minutes ũhoro ũcio ũgakorwo atĩ- Ithathatũ. Let me tell you angĩkorwo kũrĩ mũndũ warutire wĩra na akĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo nĩ thirikari ĩrarutire wĩra mũthenya ũcio tondũ Nĩ yatigĩrĩire gũtirĩ kĩndũ mboco ya mũndũ yarangwo, gũtirĩ mũndũ wa bunjĩrwo handũ, mũtirĩ mama wa kibwa muuzaji wa mboga wainũka mboga ciake cinjie. Andũ mokire na kaugire nĩ angenia tondũ oiga kwarĩ peaceful. Na thirikari kĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra nĩ kũrĩ nĩ thayũ, tondũ thirikari kĩrĩa kĩngĩatuĩkire aftermath nĩ gĩthĩna kĩrĩa kĩngĩokire bugubugu after. Koguo nĩ ũndũ ũrĩa nguga Gatonye nĩ ũũ, mũndũ nĩ arĩkia kũnyua muma, nĩ ndikwenda kũmenya kana anyua muma wa mbũri, kana anyua muma wa ndũ, kana anyua muma wa thenge, no mũthuri ũcio rĩ nĩ atĩ ndagĩrĩire gũkirĩrwo ki. Niĩ reke ngwĩre Gatonye, tondũ ũngĩgĩtindwo ũgĩthumbũra thigari ciake nĩkĩ, iretwo wa Kajwang, iretwo wa mũndũ Mĩguna. ũgwĩtwo Mĩguna, na tio manyuaga muma, he mũnyui wa muma. Niĩ angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũgĩtũraga atĩ watho ũtũraga igũrũ wa atĩ we akoragwo na hau rũgongo na hau igũrũ waguo rĩ, akorwo nĩ mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio na kaba athiĩ atwarwo igoti-inĩ, aheo bũndi ũrĩa araheanwo, ona aheo wa ciringi 5 bũndi ainũke. No history yandĩke atĩ mũnyui wa muma kĩmaramari nĩ gĩakinyire makinyanire ma igoti, nĩkĩoirwo wa watho, nĩkĩandĩkire statement na gĩkĩrĩkĩria kwa maraga, gĩkĩheo bũndi ya ciringi cigana 5 gĩkĩinũka. No wĩra ũrĩa wĩgiĩ gũkorwo nĩguo thirikari yagĩrĩire kũruta wa security ĩrute ĩrĩkie, reke tũmenyane ndundu ici erĩ yaikirie ũhoro wa ũnyui wa muma na kũu gĩthaka-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩreke In short, ngwete. in short, haha hatirĩ kĩndũ gĩa gũkũngũĩra, tondũ tũtiagĩrĩire gũ set president ya gũthondekaga atĩ mũndũ aticana atĩ nĩ ngwĩka akaheo mweke, tondũ teurie Gatonye korwo kĩmaramari gĩkĩ nĩ kĩarĩ na game plan na njeci gũkũ, tondũ Raila nĩ mũcori na no na kwa kĩhinda atecire Kĩbakĩ mũno. Atĩ kinya military ena njeci yaku kũu gĩako kando. Koguo ti kũndirina, ũyũ ti mũndũ mũndũ moga mũndũ tũndirina. Atĩrĩrĩ, No, ririkana atĩrĩrĩ, Gatonye, no, Gatonye, reke nĩ ndĩrarigwo ndĩkie. mũno. Reke ndĩkie. Ona akĩheagwo ihinda Koguo ndagĩrĩirwo koguo kĩrara. nĩ gwĩtĩkĩrio athiĩ tondũ Koguo wa rĩrĩ. kĩrara. Reke arĩkie, Yes, rekia mheshimiwa. gĩkĩ nĩ kĩmaramari kĩgeretie kũgarũra thirikari itũ tu, gĩkoragithia andũ gũkũ gũkahana iria rĩa thakame. Koguo ti kĩmaramari gĩtoĩkaine, na ti kĩmaramari gĩtoĩkaine ũritũ ũrĩa kĩngĩrehe Gatonye. Koguo ndĩrenda kuga ona thaa ici ti kĩmaramari kĩagĩrĩire kũrorwo atĩ tondũ nĩ gĩkũrĩte kĩna mĩaka 73 atĩ gĩtirĩ na ũhoti. Kwengerwo magego. Yes, atĩ akirĩrĩrio, aca. Kĩmaramari gĩkũrũ. Nĩ akinyio mbaũ-inĩ Atĩrĩrĩ, ta rũmere. atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Nĩ akinyio mbaũ-inĩ ta Ngwĩciria rũmere. atĩrĩrĩ, bũrũri mũgima nĩ ũtũthikĩrĩirie, nĩ ũtegete matũ maigue tũkĩmababanuĩra ũrĩa gwekĩkire, tondũ onao kũrĩ ona maũndũ maramariga. Ĩ atĩ nĩ atĩa gwathire ũndũ warĩ wa kuna watho ũgĩtuĩka nĩ ũkũrekererio nĩ thirikari wĩkĩke. Rĩu rĩ, mheshimiwa Gakuya nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yekire wega nĩ gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio ũmwe Raila atũire erirĩte eke, na thirikari wacoka wauga atĩrĩ no yekire wega tondũ nĩ yaigire thayũ. No nĩgetha thirikari ĩige thayũ rĩ, niĩ hakwa mwenyewe tondũ ndigĩkoragwo mĩcemanio-inĩ ya thirikari rĩ, ngwĩciria thirikari nĩ yaikarire thĩ ĩgĩcira, ĩkiuga, ĩkĩrora hihi, ĩkiuga atĩrĩrĩ, yarora hihi ũrĩa yoĩ rĩ, na ndiũĩ ũrĩa yakĩũĩ, no thirikari ndũĩ no ĩmenye maũndũ maingĩ marĩa we na niĩ itangĩmenya, no ũkorwo hihi ona nĩyonete mumo ũrĩa ũrathiĩ gwĩka atĩa, Actually, no twarie tondũ kũnyuo. Minister Matiang'i nĩ aragwetire aroiga, rĩu haha tũrakĩaria kũringana na ndũmĩrĩri ya minister, ũrĩa kwarĩ gwabangĩtwo andũ na gwabangwo ikundi igatwarwo Uhuru Park na imwe ikaheo matharaita cietereire borithi maingĩre kĩharo kĩa Uhuru Park, borithi ona kana mekũingĩra peacefully kana mekũingĩra gwĩka atĩa, cioe advantage nĩgetha situation ĩyo ĩcokererio borithi. Ũguo nĩguo minister. Ũguo nĩguo niĩ ndũra convince. Ũndũ ũrĩa ndĩreciria wekĩkire rĩ, na ũrĩa njĩtĩkĩtie rĩ, nĩ atĩ mumo ũyũ rĩ ndũrĩ watho unĩte. Warĩ mĩbango-inĩ ĩyo. Hakwa mwenyewe. Warĩ mĩbango-inĩ Tondũ ĩyo. ndarora rĩ, mumo ũrĩa wanyuirwo nĩ So, gũtirĩ Uhuru mũndũ rĩ, wagĩrĩirwo kũnyitwo, amba acio ũtige, maranyitwo. mumo ũrĩa wanyuirwo nĩ Uhuru rĩ, na ũrĩa ũmũtuĩte president wa Kenya rĩ, nĩ muma tofauti na mumo ũrĩa wanyuirwo nĩ Raila. Na koguo angĩkorwo ũyũ nĩguo ũbataire kũnyuo nĩgetha ũnenehie mũndũ rĩ, na ũrĩa Raila anyuire tiguo ũyũ rĩ, Tũtingiuga he watho No mũnene. watho wa Kenya No aigue. ugĩte No tũmwĩte kĩmaramari. No tũmwĩte na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Nĩkĩ nyuma na Gatonye. watho? Ngwenda Nĩkĩ Gatonye ngwĩre atĩrĩrĩ. Aca, koigia, tiga kũhenia. Thikĩrĩria, thikĩrĩria. Tiga gũte mwĩroreri. Inyuĩ wĩra wanyu nĩ kugĩrĩria. Reke njarie tondũ nĩ Watho ngwata ũkĩrĩ ho. kwĩrarĩrĩria. Section Na niĩ ũrĩa 40. ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari angĩkorwo nĩ yamenyaga nĩ kũrathiĩ kunwo watho, yagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra nĩgetha maũndũ ona maya rĩ maya Matiang'i araragia ũhoro wamo rĩ matikae gũtuĩka nĩ megwĩkĩka. No rĩrĩ, na No njĩra nĩ na njĩra no- nguhĩ thirikari ĩtoroiga atĩrĩrĩ, na njĩra- Ĩngĩathire kũmatharĩkĩra. Ĩngĩekire ũguo ũrĩa ũroiga No, kũgirĩrĩria, thirikari ĩngĩarĩ na hathara nene ona gũkĩra. niĩ hakwa mwenyewe rĩ, ona gwathio igoti-inĩ tondũ nĩkuo kwagĩrĩirwo nĩ gũthio rĩ, Yes. ona gwathio Andũ aya maranyitwo, igoti-inĩ rĩ, woni-inĩ niĩ waku mumo koguo ũyũ matibatiĩ ingĩkorwo kũnyitwo. ndĩ jaji mũnene rĩ, ndeherwo njĩrwo mũndũ nĩ anyuĩte muma na akeĩta mũto president wa andũ rĩ, Ako. Ona ndaugĩte nĩ ako. People's We nĩwe ũĩ kũrĩa Assembly of kũrĩa andũ Kenya. acio makoragwo marĩ, nowe augire people's president nĩ mũndũ mwara nĩ aramenya ũrĩa arauga. Mwara. Nĩgetha Mwara. ĩni siasa Mwara. ikĩrĩ wara. Mwara. Kaĩ siasa No karĩ ndũrenda kĩ? kũigua Siasa atĩ nĩ nĩ wara. kĩmaramari. Na no mũhaka Nĩ kĩmaramari ndũrenda niĩ ona kũigua. ndirarĩrĩria ũhoro mĩario ya imaramari na kĩĩ na kĩĩ nĩ mĩario yanyu. Niĩ mũtirĩ mũraigua ngwetete. Wakiuga nĩ wara. Niĩ ũrĩa ndĩragwetete. Wewe ndũngĩgĩta thoko kĩmaramari Ũrĩa we. niĩ ndĩrauga nĩ atĩrĩ, ndĩrauga ũrĩa niĩ ndonire thirikari ĩgĩka wega na thirikari ĩkĩaga kuonania guoya. Kĩhumo kĩa ũhoro Na ũcio rĩu nĩ rĩ, kĩ? ũngĩenda Kĩhumo ũngĩenda kĩa muma. kũmenya hatiarĩ muma wa ũngĩtũma mũndũ etwo kĩmaramari kana atwarĩrwo igoti-inĩ na kũmenya atĩ gũtirĩ state house yathirwo. Okay. Rĩu Gũtirĩ mũndũ waugire nĩ head of the government. Reke tũmwĩre. Mararĩ Reke twĩre. maratũnganire na Reke Wamalwa twĩre. ĩ. Arera Wamalwa atĩrĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũnjĩta His Excellency. Ndinaigua Wamalwa rũa. Ona andũ arĩa mararĩ hau othe nĩ gũtheka marathekire. Ngwĩciria Marathekire nĩkĩ? Nĩ Tondũ ũrimũ. hihi maronire atĩrĩrĩ, Ũrimũ. ũyũ ti ũndũ wa gũkorwo andũ magĩtanĩra mĩrura. Ũyũ nĩ ũndũ Reke- tondũ na rekei tũgatiga Reke tũtherie ũhoro ũmwe. Reke tũgatiga tũtherie kũneneria ũhoro ũmwe. maũndũ. Reke tũtherie ũhoro Kanya. ũmwe. Gũkũ nĩ kũhanda mbegũ cia ngũĩ tondũ gĩkundi kĩu kĩanyu kĩratongorio nĩ njorua ĩyo yanyu kĩramũtua atĩ Rĩu nĩwe- handũ- Reke ndĩkie. handũ ha werekere Gĩkamũtua cira ũrĩa atĩ wĩho. ũcio nĩwe mũtongoria wao wa bũrũri wa Kenya na makerwo thiĩi muoe mbica cia mũtongoria Uhuru mũcoke mũcicine thiĩ mũhangĩre cia njorua ĩyo yanyu harĩa. Ũkũnjĩra atĩ atĩ ti ngũĩ arahanda gũkũ bũrũri-inĩ witũ nĩgetha gĩkundi kĩu kĩanyu kĩanjie kũrũa na gĩkundi No, kĩrĩa no, no, ũrĩa hau mweci makwa tũcokanire na rĩrĩ, he andũ maroiga ĩno nĩ attempted coup kana ũgarũri wa gĩthirikari hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oiga gũkũ nĩ gũkũhana mabũrũri marĩa waga gũtũthikia nĩ gũkũhana Somalia, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oiga no mũhaka athondeke thirikari na, na cabinet whatever, na onakorwo ngũmĩthondekera rĩũrĩro-inĩ, maũndũ maya mothe Gũkĩrĩ cabinet ĩthondekagwo ĩgetwo shadow cabinet. Ĩyo nĩ opposition official. Angĩthondeka shadow Ĩyo cabinet rĩ, ndũgũbatara- ndarĩ mũndũ ũngĩmũria. ndũgũbatara gũthiĩ exile. Mũndũ ũgwĩtwo Okot Ouka ũrĩa kĩrĩa ũrĩa wa Third Alliance rĩ, ena shadow cabinet yake. True, na ndũgũbatara Na gũthiĩ shadow exile. cabinet ĩyo yake rĩ, ndindĩraigua mũndũ akiuga nĩ tũmũgĩre tũmuoe. Atĩrĩrĩ, Atĩ mheshimiwa, tondũ nĩ kiugo haha nĩ Ũrenda atĩrĩrĩ. gũtwĩra Rĩu ngauga atĩrĩ, Atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tigai gwetherera maũru nĩgetha ta mwĩna bata mũno wa kũnyua gĩkombe kĩa ũru nĩguo mũnyotoke. Tondũ- Ngwenda gũkwĩra atĩrĩ tondũ tũnyuĩrĩirwo mheshimiwa, kĩa harĩ wega. kaũndũ harĩ kaũndũ ugire Tũnyuĩrĩirwo ta thikĩrĩria. kĩa wega. Amba ũtige reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, niĩ ndiũĩ andũ acio nĩo wagĩrĩirwo nĩ kũria arĩa marĩ ho. Wakiuga Nĩ mena wanyonire ho. wara. Nĩ wanyonire Wewe nĩwe ho. wauga mena Akĩra wara. We nĩ wanyonire ho. Na Okorwo ithuĩ nĩ wanyonire Ũkĩrĩ ho wa rĩ, gĩkundi kĩao. ndũngĩnjirithia Wĩ wa cira. gĩkundi kĩu kĩao. Ndũngĩnjiria cira. Atĩrĩrĩ, ngwenda mheshimiwa Nĩguo ũrenda agwete rĩu tũgĩthiĩ break. twanjie kwaria Yes. ta Jesu na Vita. Ngwenda kaũndũ kanini Niĩ kũmwĩra. harĩ kaũndũ ngwendaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, Horera. maũndũ maya ma gũkuoya ũndũ ũkaigĩrĩra mũndũ rĩ, twanamona. Na ngwendaga kũririkania mheshimiwa, harĩ kaũndũ ndĩmũgweteire ũrĩa arahũrirwo areherio kamĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩ mũhũranĩri wa kĩhoto. Aca. Kĩhoto kĩu kĩaga rĩ, kĩroka kĩramũtambĩrĩra. Rĩu nĩ waigĩrĩrwo Ngwenda kĩgerio. kũmwĩra atĩrĩ, he kĩhoto kĩngĩ ngwenda kĩgerio gũkũmwĩra. waigĩrĩrwo. He kĩhoto Atĩ kĩngĩ, ndũhũranagĩra no, he kĩhoto kĩngĩ Okay. ngwendaga Ĩĩ, no, koigi. thikĩrĩria, Nĩ kĩrĩkũ kĩu? Thikĩrĩria, Ciugo icio. thikĩrĩria. Amba ũtige njeherie nĩkĩ? Reke njuge Atĩ atĩrĩrĩ. ndũhũranagĩra- Arĩa ũyũ agĩcogera. Aya, nĩ tũgũtithia. Wakunde maĩ. Wakunde maĩ. Nĩwona mũcogeri. Nĩwona mũcogeri. Aya, tũgũtithia, tũgũtithia. Aca. Aya, Iga, na iga. tũgũcoka thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Tũgũcoka tũthiĩ na mbere Tondũ harĩ kaũndũ tũgũcoka he mheshimiwa, tũgũcoka he mheshimiwa twacoka. Alright, thutha wa ndagĩka itarĩ haraya nĩ tũracokereria ĩno nĩ tabarĩra no. Neka wega mũno.